glory, Jesus. We give you praise. Nani kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Ni nani kama wewe Jehova, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Ni nani kama wewe Jehova, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Ni nani kama wewe Jehova Jireh, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Ni nani kama wewe El Shaddai, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Ni nani kama wewe muumba vyote, hakuna kama wewe muumba vyote kama wewe Bwana, hakuna. Ni nani kama wewe Jehova Jireh, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Ni nani nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Ni nani kama wewe, twakupenda. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Jehova, Jehova, wewe ni Jehova, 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 wewe ni Jehova. Wewe ni Jehova, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni nguvu zetu, wewe ni uweza wetu. Na nikiwa turagwa rushine rwa umuthi, Jehova ni wewe, muweza ni wewe, mwenye nguvu ni wewe, unayetamalaki ni wewe Jehova. Tunakupa sifa, tunakupa utukufu katika jina la Yesu Kristo tumeamini, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Haleluya. Mwiroreri wito wa Theophilus TV nigucokia turacokia ngatho rucini ruru rwa umuthi ni kuri Ngai ni tondu ni etikira ona turikia kuigua kiugo giake. Ngai wa muoyo arokurathima na areke kiugo kiu kiarikia kurekererio ni ndungata ya Ngai kigie thiini waku na giture thiini waku o tene na tene. Ngai wa muoyo akurathime. Ngakuririkania twiguku njatha-ini tabarira ni ya ndia-ini ndiku cia guthathaia Ngai, na tugagikunyita ugeni muno nigetha uthie na mbere na kunyitanira hamwe na ithui. Tugikwiraga muno makiria nitukwendete uri haria hothe uri, nitukwendete wewe bururi wa ugeni, nitukwendete wewe bururi witu wa Kenya, nitukwendete ona wewe Facebook na YouTube. Ngai wa muoyo akurathime na akuhe hinya
na kuhe wendo wa guthiaga na mbere guthikagiriria Theophilus TV murata wa Ngai. Tugagicokeria Ngai witu ngatho rucini rwa umuthi ni atutuite matigari ma muthenya wa umuthi. Turi hamwe na Kama na Kush ariwe moi wa bisha muthenya wa rucini rwa umuthi na noe producer witu muthenya wa umuthi. Tugakigosha Ngai turi hamwe na tukambararia Ngai turi hamwe, tugikuririkania ati oro guku turi turagicokeria Ngai witu ngatho ni tondu tutikoragwo turi ika, no turi aria makoragwo maturugamirire ariwe Bishop John Githire na Reverend Rachel wa Githire. Tugagicokeria Ngai witu ngatho na tukambararia Ngai witu ona iguru riao. Ni Ngai mwega, ni amaturitie, ni amakinyitie oro hau makinyite, na ithuĩ tugakiona o handu ha gukirugamaga kugathiriria ritwa ria Ngai na kugaga ni munene na ni muthingu na ni wa kugocwo. Ngagitwo Pastor Betty na ni honokete rucini rwa umuthi. Jesu ya hinya thiini wa muturire wakwa ona thiini wa ngoro yakwa, ngakimuraha muno ona ngaigua kwira ngoro yakwa ithie na mbere na kumwenda, ithie na mbere na kurumirira nginyo ciake, ni tondu nima we nowe Ngai. Ngai cingi ciothe ni feki, no Ngai uyu mumbi wa thina wa iguru ni Ngai original. Ngai witu arokigocwo ona iguru riaku mwiroreri. Ngai wa moyo akurathime muthenya wa umuthi nigu turi na Kama na niekumunyita ugeni thiini wa tabarira ya DNA ndiku cia guthathaiya ona thiini wa Theophilus TV ona thiini wa Theophilus YouTube. Niekumunyita ugeni tondu nani hakwa ni ndamunyita ugeni na on behalf ni undu wa our mom na our dad ngakunyita ugeni thiini wa Theophilus TV ni tondu ni njui riria turi haha onao ni makunyitite ugeni, nikio ni turakwira atiriri onao ni makwendete uguo wamukire unyitwo ugeni wao na wamukire wendo wao. Mwiroreri wa Theophilus TV, Ngai akurathime. Karibu Kama. Thank you muno ni ngoda gucokia mwiroreri witu ngatho uhorere mwiroreri wa Theophilus TV na we uranyitana na ithui kugera Facebook live kana mitambo-ini ya ukinyaniria. Thank you muno, tugitwarana nawe tukigosha Ngai tukimuthathaiya na ni ndikanagia mwiroreri witu Pastor Betty. Mwiroreri witu ni mundu wa bata muno, koguo uri ukinyite handu kenyarara kana ukehuthia ndukehuthie, Ngai ni aroka gucea na Ngai agiuka ndatiraga na ndaceregirwo. Amen. Thank you muno. Ngai akurathime Kamau ona ni undu wa kumiriria eroreri aitu na kumera nima uguo rauga ndahiuhaga na ndaceragirwo. Ni ukaga ihinda riria riagirire ona twamweterera na kumwihoka na ndokaga hari mundu utamwihokete, tondu ungiaga kwihoka Ngai no muhaka ukorwo wi no ndu ungi wihokete. Na riu ungikihoka mundu wa thi ona we ungihoka mamu wanyu ona kana wihoke baba wanyu, Ngai witu ndangiuka. No ungimwihoka no oke kuhitukira mamu wanyu na no tukira mundu wothe ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ni tondu ni ndimwiraga tugaga atiriri Ngai witu tutiri twamuona na maitho Kamau, no kindu kiria turi twamuona na kiori tumuonaga kuhitukira mawiko. Taru ni tumuonete rucini rwa umuthi tondu ni atikirite tukinye njathaini ni mawiko make nya wa icoka citu no ni tha agatuiguirira tha. Ngakwiraga atiriri akuiguirira tha mahinda mario uma toro wa kwiriwo. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria barare. Mutwarahuri arogocwo, mutuhei muoyo arogocwo na barare. Ni wega muno makiria we othiete na mbere kunyitanira hamwe na Ngai aroikaranagia hamwe nawe mahinda maria nawe uraikarania nake thiini wa mucii uyu wa Theophilus TV. Ni tondu mucii uyu ngwiraga wa Theophilus TV gutikoragwo no ndungi no kiugo kia Ngai, no kiugo kia Ngai, kura wega wa Ngai, kwambararia Ngai, kuigua kiugo kia Ngai, kuigua taro ria wa kiugo kia Ngai. Uguo no uguo Ngai witu ni mwega na ni wa kugocwo na ni wa kwambarario. Tukuga atiriri Jesu ni gikeno gitu rucini rwa umuthi
na ngakwendithĩria o nawe mwiroreri akorwo gĩkeno gĩaku, na akorwo thayũ waku, akorwo hinya waku, akorwo mũkinyũkĩria waku, akorwo mwĩkĩre, akorwo nĩwe. Hallelujah. Ngai akũrathime. Amen. Nĩtwagũtĩa Ngai, nĩma nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe hinya witũ, tondũ nowe mwega. Hallelujah. Rimakayenda we gĩkeno gitũ Jesu, we gĩkeno kĩa eroreria ya mũthamaki, hinya wao niwe na gĩkeno kĩao niwe Ngai, hinya wa kanitha waku niwe Jehova. Amen. Jesu we gĩkeno gĩakwa, Jesu we gĩkeno gĩakwa, Jesu we gĩkeno gĩakwa, tondũ nowe mwega. Jesu niwe thayũ witũ, Jesu nowe thayũ witũ, Jesu niwe thayũ witũ, tondũ nowe gĩũke tũtwarane nawe, gĩũke tũtwarane nawe, gĩũke tũtwarane nawe, tondũ nowe gĩũke ũikarie ngoro ici, gĩũke ũikarie ngoro ici, gĩũke ũikarie ngoro ici, tondũ nowe Jesu niwe thayũ witũ, Jesu nowe thayũ witũ, Jesu nowe thayũ witũ, tondũ nowe mwega. Jesu ithuĩ nĩtũkwendete, Jesu ithuĩ nĩtũkwendete, Jesu ithuĩ nĩtũkwendete, tondũ nowe mwega. Nĩtũkwendete, Roho ithuĩ nĩtũkwendete, Roho ithuĩ nĩtũkwendete, tondũ nowe mwega. Gĩũke tũtwarane nawe, gĩũke tũtwarane nawe, Mwathani tũtwarane thĩinĩ wa ndĩa-inĩ ndiku nĩtũrakũria tũtwarane nawe,
Goko gwa Theophilus TV niturakuria tutwaranage nawe Ngai. Tutwarane nawe. Tutwarane nawe. Ukaroho tutwarane nawe. Todune wewe twende tukwendete Ngai Mungu wa thĩ na wa igũrũ. Iwa magoro-inĩ citũ, iwa gĩkeno ngoro-inĩ citũ. Gĩũke tũikaranie nawe Jesũ mwega. Gĩũke tũikaranie nawe ũka Jesũ. Gĩũke tũikaranie nawe tondũ nowe mwendwa. Ũka we nowe mũtheru. Ũka we nowe mũtheru. Ũka we nowe mũtheru tondũ nowe wendo. Ũka tutwarane nawe. Ũka Jesũ. Ũka tutwarane nawe. Ũka tutwarane nawe tondũ nowe mwendwa. Ni nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna. Ni nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna. Ni nani mponyaji kama wewe? Hakuna mponyaji kama wewe Bwana. Mwingine kama wewe Bwana. Ateka inyaroka kuhonia honokio wako. Nani kama wewe jiwe? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna. Ni nani kama wewe Jehova? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna. Ni nani kama wewe Jehova Jireh? Hakuna. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna. Ni nani kama wewe Mfalme? Hakuna kama wewe Mfalme. Mwingine kama wewe Bwana. Hakuna. Ni nani kama wewe Jehova? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna. Ishike mkono Bwana
nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, unitawale Bwana, unitawale, unitawale Bwana, unitawale, unitawale Yesu, unitawale, unitawale Yesu, unitawale, uniongoze Bwana, uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze, uniongoze Roho, uniongoze, uniongoze Roho, uniongoze. Enderea Israeli manyite tome migwate, aria mama nyitete mameraga, tuinere inyimbo iria wainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩhore mũtũkenie. Ngai mũtũũre, Ngai witũ, Ngai mũtũũre ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira wa arĩa matũnyũrũragia mamenye, wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore, tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Ngai mũtũũre, Ngai witũ, Ngai mũtũũre ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Ngai mũtũũre, Ngai witũ, Ngai mũtũũre ũrĩa tariĩ,
Thank you Ngai, nitwagutia nitwakwambararia ni wega ni tondu ni utuhorete rucini rwa umuthi nigetha tuguthathaie nigetha tugutie nigetha tukwambararie thiini wa kanitha wa Njathaini Theophilus muthamaki turagutia na tugakuinamirira tondu niwe Ngai uri hamwe na ithue ihinda-ini riri na ndagika-ini ino nigugutia tugugutia mwene hinya wothe nigukwambararia tugukwambararia Jehova munene wa ita ni thengio ni twakuinamirira rucini rwa umuthi ni thengio ni twakwambararia rucini rwa umuthi ni tondu we wika Ngai woikarire giti-ini kia unene na kia uthingu no we utoire na no we ugutura na no we wari kuo Ngai ni twagutia ni twakwambararia mwene hinya mukirogoci kuma tunua-ini twitu Ngai wakwa mukirogoci Ngai ithe witu kuma guku gwa Theophilus TV muthamaki mwega tukagutia na tukauga we Ngai witu mwathani tutionete ugitutiga Ngai tutionete ugitutirika mwathani tutionete Jehova ugitutiganiria ona tutionete Ngai ithe witu ugiturekereria tuingire irima-ini mwene hinya no ni ututhairiire Ngai ithe witu ni utuhithite mathagu-ini maku mwathani witu no uga ni thengio rucini rwa umuthi witu no gukwambararia rucini rwa umuthi witu no kuga ni wagiriire na kuga gutiri ungitawe rima kaianda asante mfalme wa wafalme ninakupenda ribozia rikatarabazia na kutarabazeketeria mairiboka yanda uribozia rikayanda raba ukantie ribozika rabayanda. My Father, my God, I give you glory, Jesus. I give you praise, Lord. Gotiri ogio huana tawe we wagoteo muthamaki we wakuinamirerwo we wagoteo ni ndorere ciothe muthamaki we wakwambarario ni acirika othe a Njathaini muthamaki ni ndagutia na ndakwenyihiria ngoro yakwa ni yagugutia meciria makwa ni magugutia we wagoteo ni aroreria itu mwathani we wagoteo muthamaki Ngai ithe witu na ni arutia wira othe muthamaki Ngai wakwa na mwathani wakwa kiria turahoya mwene hinya turahoya ngoro citu muthamaki turathereria ngoro citu gugutugiria turathereria ngoro citu guguthathaia turathereria ngoro citu gukwenda ni tondu wi muthamaki na gutiri ungi huana tawe tugutite muno Ngai wa ma tugutite muno Ngai wa kugocwo tugutite muno we otagaruragwo ni mundu ona kana mahinda oro we utoire wikarite giti gia uthamaki ndumagaho muthamaki uturite we muthamaki Jehova Ngai ni twakuinamirira Jehova Ngai ni twakunenehia amukirogoci munene wanene amukirogoci muthamaki wa thamaki Ngai iguru ria Ngai ciothe amukira riri na gitio ni tondu ciothe ni ciaku awa ni wega Jesu mwega ni wega Roho Mutheru wa Ngai ni twagutia na twakuinamirira ni wega ni tondu ni ukinyaniti hamwe na ithui ihinda-ini riri mwathani na riu ni turenda gukuhoya Ngai ithe witu guguthathaia toria wendete mwathani ni tondu wi Ngai wa mwanya wi Ngai muthamaki mwendo wa ngoro citu mwendo wa miturire itu niwe Ngai ni turaguthathaia Ngai ni turakuinamirira Ngai wa ma gutiri ungi tawe muthamaki twaranaga hamwe na ithui Ngai ikaranagia hamwe na ithui Jehova ungikona ugwati muthamaki tuhithe ungikona uru mwene hinya tuhithe ungikona muthamaki tugicoka na thutha Ngai Baba witu tuhithe Baba witu ni tondu wi Ngai wa ma ndirahoera uhonokio wa andu aku rucini rwa umuthi Ngai wakwa aria moritwo ni hinya ona magakinyirirwo ni kuria kihonokio ni giake Ngai wakwa na mwathani wakwa we uheanaga hinya mwathani haya me TV ni hinya Ngai haya me Facebook hinya mwathani hinya wa utorania wa uhonokio Ngai hinya wa kutorania
nĩ tondũ we nĩwe hinya, ũtũũro witũ nĩwe, gĩkeno gitũ nĩwe Ngai, thayũ witũ nĩwe mũthamaki. Nĩkĩo twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩambararia moko maitũ na igũrũ, kuuga ũrogocwo Ngai we, ũrokumio mũthamaki wa Isiraeli, nĩ tondũ wĩ Ngai, gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Ona haha tũkinyithĩtie magũrũ, gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Rĩera-inĩ rĩrĩ Jehova mũnene wa ita, gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Thĩinĩ wa Theophilus TV mũthamaki, gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Igũrũ rĩa ndungata ciaku Reverend Rachel na Bishop John Gĩthirĩ Mwathani, gũtirĩ ũngĩ tawe mwene hinya. We nĩwe Ngai ũgũtũũra ngoro-inĩ ciao, ũthamakaga ũguo nĩguo ndathĩrĩria Mwathani, ũthamakaga no tũgagĩrio mahinda mothe Mwathani, ũmatharaga maũru-inĩ mothe Ngai, ũmatharaga mũthamaki mĩtino-inĩ yothe Jehova Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. We nĩwe wa kũgocwo mũno igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Ngai, ona igũrũ rĩa ciana ciao Mwathani, cia kĩroho na cia mwĩrĩ. Ngai wakwa we nĩwe mũthamaki, kĩmathamakĩre Jehova Ngai, thamaka tũnua-inĩ twao mwene hinya, thamaka meciria-inĩ mao Ngai mwene hinya wothe, thamaka nyama-inĩ ciao na mahĩndĩ-inĩ mao, magĩkinyũkia thamaka, magĩcoka na mũciĩ thamaka, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. We ũkĩrĩ mũthamaki mwene hinya, we ũkĩrĩ mũthamaki ũrĩa ũtũire ta ũrĩa atũũraga. Nĩkĩo ndakũgoca na ndakwĩnyihĩria, nĩgetha ũthamake Ngai ithe witũ, thamakĩra ciana ciao Ngai wakwa, thamakĩra ngoro ciao, thamakĩra mũthamaki o kanitha Jehova, onĩo founder wa Theophilus TV, onĩo founders wa Theophilus makanitha Mwathani, ndakuria Jehova Ngai, o toguo mũthamaki ũmakinyithĩtie hau, no kareka matuĩke kĩrĩa we wendete Mwathani. Ngai wakwa gĩtũũre ũnyitagĩrĩra makanitha maya, gĩtũũre ũnyitagĩrĩra ciana ciao Mwathani, iria ciumĩte moko-inĩ mao Ngai, cirĩ mapasta mũthamaki, cirĩ intercessor mũthamaki mwene hinya, marĩa tirĩrĩria nyũmba yaku Ngai, maririkane o mũndũ na rita rĩake Ngai. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakũnenehia, wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe Baba. Kĩhithe ngoro ciao, kĩhithe meciria mao, kĩhithe mĩoyo yao Mwathani, handũ ĩtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ Mwathani, kĩhithe kiugo gĩaku kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao Mwathani, handũ gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ Ngai. Ũguo nĩguo ndakũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Jehova mũnene wa ita, gĩkũnengererio na mwĩroreri ũyũ wa Theophilus TV, gĩkũnengererio na mwĩroreri ũyũ wa Theophilus Facebook na YouTube mũthamaki. Jehova Ngai ithe witũ, ngĩkũnengererwo na mũthikĩrĩria ũyũ mũthamaki wa Theophilus FM Jehova online mũthamaki, ndakunengera othe Jehova Ngai, marĩithie mũthamaki mwega, rũa na arĩa mararũa nao Jehova, hũrana na arĩa marahũrana nao Ngai ithe witũ, arĩa mangĩkorwo makĩrũa Jehova Ngai ithe witũ, ona na TV ĩno mũthamaki mwega, teta nao na ukapigane na wao Jehova, nĩ tondũ mũthamaki gĩkĩ nĩ gĩthima kĩrĩa gĩkinyagĩria andũ aingĩ mũthamaki maĩ ma kũnyua, kĩrĩa gĩkinyagĩria andũ aingĩ mũthamaki gĩa kũrĩa Jehova, gĩa kĩroho mũthamaki wa thamaki. Jehova, rũĩrĩra gĩthima gĩaku thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku, thĩinĩ wa kanitha wa Njatha-inĩ, thĩinĩ wa kanitha wa 44 mũthamaki Ngai wakwa, thĩinĩ wa kanitha wa Kague, thĩinĩ wa kanitha wa Flyover Oi Jehova, tũrũĩrĩre Mwathani, rũĩrĩra ona acirikari othe mathomaga kũu Ngai, ndamaneana moko-inĩ maku Ngai, nĩ ndagũtĩa, nĩ ndakwambararia, wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Maririkane aya morĩtwo nĩ hinya, maririkane aya maragũbatara ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, maririkane aya makinyĩte mũico Mwathani, nĩ tondũ mũico wa mũndũ na hau nĩho kĩambĩrĩria tuĩke kĩambĩrĩria kĩao. Yũke Ngai ũtuĩke hinya wao, yũke Ngai ũtuĩke gĩkeno kĩao, yũke Ngai ũtuĩke mũthuthuria wa ngoro ciao,
kiria muthamaki kingigiriria marathimo Jehova Ngai the witu uromahe umenyo na utauku uria umite giti-ini giaku giatha kia unene na kia uthingu ni ndagutia Jesu mwega ni ndagutia Roho Mutheru mwega ni ndakwambararia Ngai mwega mumbi wa thi na wa iguru gutiri ungi tawe na gutikagia tawe makanitha-ini mothe ma Theophilus muthamaki gutiri ungi tawe na gutikagia tawe makanitha mothe maria makuhoyaga na mana Roho Ngai gutiri ungi tawe na gutikagia tawe turo thamakite muthamaki ona kuri ndungata ciaku ciothe baba witu bururi-ini witu wa Kenya haria wothe waruma thamaka mwathani thamaka nginya bururi-ini uyu Ngai uyu tuikaraga muthamaki Jehova Ngai tondu ni uri hinya na ni uri uhoti muthamaki ne bururi mwega utuhete Ngai no ne tuthi guthokia bururi na mitugo yao Ngai andu makenda guthokia bururi no hoi wa mihianano Jehova Ngai ni tugio twaria kirathimo iguru ria bururi witu mwathani na waria mahoyaga mihianano Ngai maga kugaruruka Jehova rugama Ngai utete na wao Jehova Jire Mungu wangu na baba yangu hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova Shama Jehova El Shaddai ninakupenda dadi ninakutukuza mfalme nasema ni asante kumbuka nchi yetu baba kumbuka Bwana Mungu wangu na baba yangu tukumbuke tutokapo na tukirudi baba yangu ukatuongoze Bwana ukatulinde kwa uweza na nguvu zako baba ni asante mfalme ni asante Jehova Shalom wewe ni mwema wewe ni mwema Jehova wewe ni mwema kwa watu wako wewe ni mwema kwa kanisa lako wewe ni mwema Jehova Jire tutakapo kutukuza tutakapo kuinua tutakapo nena neno lako baba wewe ni mwema wewe ni wa kuaminika katika kila hali na hata katika kila jambo na wa mabwana haubadiliki na hautabadilika kamwe utaishi kuwa Mungu Mungu uliye utaishi kuwa Mungu Mungu mfalme utaishi kuwa Mungu Mungu mwenye enzi na dunia mfalme ni wewe tu tunayeabudu siku ya leo ni wewe tu tunayekuabudu asubuhi ya leo tukisema unaweza tukisema unaweza kwa mambo yote unaweza kwa mioyo yetu unaweza kwa watu wako unaweza ni asante dadi ni asante dadi wa mbinguni ninakutukuza ninakupenda ninakutukuza ninakupenda asante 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 tunanena damu ya Yesu Kristo kwa watazamaji wetu mfalme Mungu wangu nguvu zako za Roho wako Mtakatifu nguvu Bwana wa mabwana za kukutukuza zikaweze kuwa juu yao mfalme wakakutukuze na kukupenda wakakutafute zaidi mwaka huu kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu ni asante Jehova ninakuabudu nasema ni asante Mungu haleluya kono mozi tore moyo chiawa shoka yaku nigo tukinyiti haleluya tidero embeneza newe mutu henya mke utareria Nuekete magegania Igehota utareria Ewekete magegania Ewekete magegania
gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania wĩkĩte magegania mwana mĩaka ya thĩna wĩkĩte magegania nĩ ũgatũrora ũtũhe muoyo nĩ magegania maku bũrũri wa Isiraeli ndũrĩwahĩtwo nĩ toro twaũkaĩro gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ũguo nĩguo wĩkĩte Ngai. Hallelujah. Ingĩhota gũtarĩria ingĩhota mwana ingĩhota gũtarĩria tũhete magũrũ ma gũthiĩ Ngai werũhĩirie mĩtũrĩre itũ hinya Ngai tũtingĩhota gũtarĩria Hallelujah. Wĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania Jesũ ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania yathira nĩũgatũihũra mũrori wa Isiraeli ndũrĩwahĩtwo nĩ toro twagũkaĩro gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ ũkĩra ngatho mwana ĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Hallelujah. Wĩkĩte magegania Ngai ũngĩkiuga atĩa mwathani nĩ kĩheo kĩa muoyo no tũkorwo tũtarĩ na kĩndũ mũhuko mwathani no twĩ na kĩheo kĩa muoyo Jehova nĩ twagũtĩĩa no tũkorwo tũtarĩ na kĩndũ mwathani no nĩ ũtũhete kiugo gĩaku kĩrĩa twagĩkaĩra nĩ kĩrehaga ũhonio mĩtũrĩre-inĩ itũ kĩrĩa twakĩaria nĩ kĩrehaga ũtheremu mĩtũrĩre-inĩ itũ kĩrĩa twakĩaria nĩ gĩtũthikagĩra marima kĩrĩa twakĩaria nĩ gĩtũheaga ũgitĩri nĩ wega Ngai nĩ wĩkĩte magegania nĩ ũtũhete ndungata ciaku Bishop John na Reverend nĩ wĩkĩte magegania nĩ ũtũhete Pastor Monica nĩ wĩkĩte magegania nĩ ũtũhete ndungata ciothe cia Theophilus TV nĩ wĩkĩte magegania
Ni wikite magegania ugatuhe ndungata cia Theophilus churches. Ni magegania maku Ngai. Twi nondu wa gukwira ni thank you. Ona gutuhe ha guthikagiriria kiugo Ngai. Gutuhe TV ino muthamaki. Ona mahinda maria mundu aritwo ni hinya Ngai. Kuhitukira TV ino Jehova. Ugatuongerera hinya Ngai. Kuhitukira ndungata ciaku ugatweruhiria hinya muthamaki. Ni ndagutia ni ndakwambararia. Ni wikite magegania Jehova. Ona gutuhe hinya wa kuroka. Ni magegania maku Ngai. Gutuhe gia kuria na gia kunyua. Ni magegania maku. Ithue turarire na tugatura. Ni magegania maku ni tondu ni kuri marararire na matinatura. No ni kuri mararire Ngai ithe witu wa monia magegania tu Ngai. Magwiturira na matarite kindu. Ngumo na ugoci ni kuri we Mwathani. Nima ni wikite magegania. Amukira ugoci Ngai. Ni wikite magegania. Ni wikite magegania. Mwiroreri witu Ngai ni ekite magegania. Tiga kuona maria Ngai atagwikiire. Tiga kuona macio. Cuthiriria na thutha wone maria gwikiire. Ati ona korwo wararira ukiarahuka muthenya uyu ungi wina muoyo. Ni magegania ma Ngai. Ona gukorwo utekuigua wega mwiri na wina muoyo, Ngai ndarekete muoyo waku uthie. Ni magegania ma Ngai. Ira Mwathani witu amukire ugoci. Ira Jesu mwega amukire ugoci rucini rwa umuthi. Ni twagutia Ngai. Amukire ugoci. Amukire ugoci wigiti-ini giaku kia unene. Ni twagutia iguru ria mothe. Iguru ria mothe ni turauga wi Ngai. Gikeno-ini gitu wi Ngai. Maundu-ini morito-ini maitu wi Ngai. Thayo witu. Thengio uhotani witu. Thengio urithi witu. Ni tondu ciothe ni we Ngai. Ni ndagutia. Ni ndakuinamirira. Amukira ugoci. Amukira riri ciothe tondu ni cio. Amen. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia. Ni wewe Mesia. Hallelujah. Amen. Ambia Mungu umtukuze wewe. Wewe ni kiumbe chake. Ira Ngai ni urenda kumukumia ni tondu wewe kiumbe giake. Amen. Viumbe vyote vinakutukuza. Wewe Mesia. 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 Hata na sisi tunakutukuza. Wewe Mesia. Hata na sisi tunakutukuza. Wewe Mesia. Tunainama, tunainuka mbele zako Bwana. Tunainama, tunainuka. Wewe Mesia. Ndege wa angani wanakutukuza. Wewe Mesia. Ndege wa angani wanakutukuza. Wewe Mesia. Wanainama, wanainuka mbele zako Bwana. Wanainama, wanainuka mbele zako Bwana. Hata wamama wana
wanakutukuza. Ni wewe Mesia, hata wamama wanakutukuza. Ni wewe Mesia, tunainama, tunainuka mbele zako Bwana, tunainama, tunainuka mbele zako Bwana. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ewe Mesia, inainama, inainuka mbele zako Bwana, inainama, inainuka mbele zako Bwana. Hata wanakutukuza. Ni wewe Mesia, hata wazee wanakutukuza. Ni wewe Mesia, unainama, unainuka mbele zako Bwana, unainama, unainuka. Ni wewe Mesia, kwenye kiti chako tunainama. Ni wewe Mesia, kwenye kiti chako tunainama. Ni wewe Mesia, tunainama, tunainuka. Ni wewe Mesia, tunainama, tunainuka. Wewe Mesia, tukisema umtakatifu. Ni wewe Mesia, tukisema ni mtakatifu. Ni wewe Mesia, tunainama, tunainuka mbele zako Bwana, tunainama, tunainuka. Ni wewe Mesia, hata watoto wanakutukuza. Ni wewe Mesia, hata watoto wanakutukuza. Ni wewe Mesia, wanainama, wanainuka mbele zako Bwana, wanainama, wanainuka. Ni wewe Mesia, dunia yote inakutukuza. Ni wewe Mesia, dunia yote inakutukuza. Ni wewe Mesia, tunainama, tunainuka mbele yako Bwana, tunainama, tunainuka. Ni wewe Mesia, tunainama, tunainuka mbele zako Bwana, tunainama, tunainuka. Wewe Mesia, haleluya. Tunainama tukiinuka kusema ni Mesia, tukainamirira tukiinamukaga kuga Yesu Kristo niwe mwathani. Tukainamirira ringi guku gwa Theophilus TV, tukiinamukaga kuga Yesu witu niwe muthamaki. Arokigocwo ngoro-ini yaku, arokigocwo muno muthenya wa umuthi, ni tondu niwe Ngai na niwe wa mwanya, na niwe ugutura, na niwe utuire, niwe kiambiriria kirikiro, ona gitagati-ini, ona mahinda mari otari muciari onanie nagu matari aciare aturite ario Ngai.
Ngai uria original, Ngai cingĩ nĩ cia gũka nĩ cia kũmbwo na moko ma andũ, no Ngai ũyũ mwene hinya wothe nĩ Ngai igũrũ rĩa Ngai ciothe, tũgakĩmũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega tugakiuga nĩ thengiũ. Ngai akũrathime mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, itekũriganĩrwo nĩ gũkũririkania atĩ mũthenya wa date 27 wewe itũra rĩa Naikuru, wewe Naikuru na matũra marĩa mangĩ mothe marigicĩirie, nĩ tũrakũhoya na tũgakwendithĩria gũkinya wa Theophilus Church kũrĩa kwa Pastor Dan Karanja na Margaret Karanja, tũgakĩgoca Ngai na tũkambararia Ngai nĩ tondũ nĩ ekũhe magũrũ maku hinya ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nawe mũthenya wa 27, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũtungatĩte kana nĩ atũririkanĩte mwena ũcio, nĩ tondũ nĩ tugaga mahinda marĩa tuona our mom arĩ harĩa akinyĩte kanitha ũrĩa tũthomaga. Ta rĩu tũngĩmona niĩ thomaga 44, ingĩmona 44 nĩ menyaga nĩ Ngai ũnjathanĩire. Na rĩu tondũ Ngai we mũikari wa Naikuru, Ngai nĩ agwathanĩire, nĩ tondũ our Bishop John Githire nĩ agakorwo Naikuru mũthenya ũcio wa 27, na our mom Reverend Rachel wa Kuria nĩ magakorwo kuu, na bado no gũgakorwo na kesha. Ũguo Ngai wa muoyo akũrathime ũgĩthagathaga wewe itũra rĩa Naikuru, na to itũra rĩa Naikuru ona ũngĩigua wĩ Nyĩrĩ, wĩ Nyandarua, wĩ Mĩharatĩ, wĩ kũrĩa gũkũ guothe, atĩ nĩ ũgekinyia nĩgetha tũnyitanĩre hamwe tũgoce Ngai. Ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira kũu nĩ kuuga tũkaugaga nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre, mahĩndĩ matananoga, nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre, mahĩndĩ matananoga. Tũkagoca kũgoca mahĩndĩ matananoga, na Ngai ndangĩtĩkĩra mahĩndĩ maku manoge ũkĩmũgoca. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Na rĩu tondũ Ngai witũ nĩ atwathanĩire rĩ, tũtigĩcemanie kũu Naikuru. Ngai wa muoyo nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ngakũririkania oro rĩngĩ, nuona gũkũ tũrĩ gũkũ thainĩ arĩo Mother Church ya Theophila Churches, nĩyo Mother Church. Ngakũririkania atĩrĩrĩ atĩ mweri 3 twĩ haha na tũrĩathanĩre nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ tũgakorwo na ndungata ciake cititĩraga mahoya ma o mweri o mweri. Ithuĩ twĩũkagĩra gũkũ tũkaoka na tũthani twa ngoro citũ cigoka kũihũrĩrwo kũhĩtũkĩra our dad na our mom kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene na kĩa ũthingu. Na ngwĩraga maita maingĩ mahinda marĩa wakinya gũkũ njatha-inĩ, Roho wa Ngai ndagagũtiga ũguo ũtarĩ na kĩndũ wĩgwatĩire, na kĩndũ kaumagara nakĩo, kĩndũ gatwarĩra mũrata waku onake akene o toguo ũkauma gũkũ ũkenete. Ũguo Ngai wa muoyo akũrathime ũgĩthagathaga gũka mahoya ma monthly prayer mweri 3 mweri wa 2. Ngai wa muoyo ndagĩkũrathime. Ngakũririkania atĩrĩrĩ, tũrĩo mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, wewe Facebook na YouTube, wewe bũrũri wa nanja, ndũkanatĩre kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ Naikuru, ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma mweri o mweri. Na nĩ njũĩ kĩrĩa gĩgĩaku gĩtigakuo nĩ mũndũ ũngĩ, we nĩwe ũgekuĩra kĩrĩa Roho wa Ngai athĩte mũthenya ũcio nĩ agakũgaĩra. Na rĩo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩ rĩrokĩgocwo. Ngai witũ githĩ ndakĩrĩ mwega kama, na nĩ wa kwĩhokwo hĩndĩ ciothe. Ũguo nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda no tũkunde tũmaĩ hanini, nĩ tondũ iromo nĩ ciũmire. Na rĩu tondũ nĩ ciũmire rĩ, tũkunde tũmaĩ hanini, tũcokererie mwĩroreri witũ, na tũgũcokereria twĩna mũbango mwega na maũndũ mega marĩa Roho wa Ngai atũthagathagĩire mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kanitha wa njatha-inĩ Theophilus. Ngai akũririkane na akũrũmbũiye ihinda-inĩ rĩu. Ndũgathiĩ ũre mĩtambo, tũrĩ hamwe na nĩ tũkwendete. Hallelujah. Amen.
Torora
ndaguthaitha giiturura hariwe we mwene ngoro yakwa ihitho wakwa murumu ndaguthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ino ndungihitheka na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina ngoro ino tare na thayo mushayo ni jayaga maithori ni njitaga muriri wa ngoro ino miehererie maruo meheragia ruo Ebeneza utorora ruothe okera ngoro ino
na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri cirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Mwathani, tũtiĩ kuga nĩ thengio, tũtingĩcokia Mũthamaki cinĩrwo ũmũthĩ, no tugire nĩ thengio ona nĩ ũndũ wa gũtũruta kũhoyaga, nĩ ũndũ wa gũtũruta kwaranagĩria hamwe nawe Mũthamaki. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia. Igũta nĩ cikare thĩ ciarega kũrĩma, arĩa mũkenagia Ngai mũkenie irĩhu, mbura ĩ hakuhĩ kura magetha maingĩhe, igũta nĩ citigwo hau cikwe nĩ ng'aragu. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Mwathani. Igũta nĩ cikare thĩ ciarega kũrĩma, arĩa mũkenagia Ngai mũkenie irĩhu, mbura ĩ hakuhĩ kura magetha maingĩhe, igũta cikare o hau cikwe nĩ ng'aragu. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Angĩ moigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ, aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩria.
mahoya Moiga nyagima Nati agima Nane meri moya kara Irware tonenge Age moiga gamatire Naiya ishya Nekewa heirone gai Iriawe tekiria Ewega gai Ewega makiria Owewa yori ronela Nadoga roroke Ekyo diri kanaga Makeri ganera Wanyonia mahoya Duri meta waituge Atire maudo Anake meta wachaba Yodoa oti Aire tu meta waikeno Makenda yengai Naragu nere Ewega gai Ewega makeria Owewa yori ronela Nandoa roroke Ekyo diri kanaga Makeri ganera Waje kira wega Wanyonia mahoya Indenario wana mweri Tire na oderi Ari amara gena tonwa Nangara inetigwa Ekyo diri kanage Makeri ganera Nane wanje kire wega Wanyonia mahoya Ewega gai Ewega makeria Owewa yori ronela Ndoga roroka Ekyo diri kanaga Makeri ganera Nane wanje kire wega Wanyonia mahoya Nane wanje kire wega Wanyonia mahoya Nane wanje kire wega Wanyonia mahoya Utirena urata ta Jesu Utire ona omwe Utirena urata ta Jesu
Yesu gutire ona umwe gutire una murata ta Mwathani uikare ukimenya gogu mwiroreri witu ukihonia mirimo ya mehia. Jesu noyo tuhonagia na niwe wakuire akiambwo mutharabaini nigetha tutheragio mehia. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ngai wa moyo wa kurathime, Ngai wa moyo wa gwike wega, ukiririkana ati gutire na gutikagia murata ta Jesu, ni tondu we nowe murata wa ma. Ati ona muini wa rwimbo arainire arauga na ni maandiko thiini wa Thaburi ga ona ingigerera ukuru weduma ona kana mai mamoioro digetigera ona digemaka ni tondu munyobi hari hamwe na nie. Ni njui munyobi aturaga muoyo. Onawe menya mukumbi iguru ria mathina maku, iguru ria morito maku, mukumbi atuire muoyo. Nena mubango mwega iguru riaku, nena mubango mwega iguru ria mucio cio waku, iguru ria honokio waku, iguru ria thabari yaku kurio bangite ona guthi bururi wa geni. Iguru ria thabari yo ena mubango mwega wa mwihoka wa mwirigirira, ni tondu niwe ndereba iria njega, niwe ndereba iria njega. Wamurekereria terebe muturire waku ni ari uterebaga, wamurekereria terebe maundu maku ni ari materebaga. Atuike ndereba ona mahinda mari uratwarithia ngari yaku ni ari guterebaga. Atuike ndereba ya wira waku, ndereba ya ciana ciaku. Onawe kamari atuike ndereba ya kuhura keyboard ino na wone no uri ukaga maundu mothe mari ukaga mesawa. Ona ni atuike ndereba yo tungata wake thiini wakwa. Amen, amen. Nawe atuike ndereba ya maundu maku mothe. Ni kumwihoka tukumwihoka na tumucotheririe owe wika, owe wika utacenjagia. Amen. Owe wika mutwendi. Amen. Owe wika mutuhithi. Amen, amen. Ni Ngai mwega na mwihokeku. Ngakuririkania twi thiini wa tabarira ya ndini ndiku cia guthathaia Ngai guku gwa Theophilus TV, kanitha twi kanitha-ini wa Njatha-ini, na tukakigoca Ngai na tukambararia Ngai. Na tugakuririkania ati guku ni twenda Ngai, na guku no kiugo kia Ngai, na guku no kiugo no nyimbo cia Ngai iria cihuragwo cigagukinyirira, cia gutuma ngoro yaku igie na hinya, cia gutuma ngoro yaku igie na kirigiriro. Kiugo gia gutuma ngoro yaku igie na hinya na igie na kirigiriro. Tugakigoca Ngai na tukambararia Ngai. Muthenya wa ira ni turathomire na turaigua maandiko ma Ngai maratwiririe uhoro wa kwaga gukoma toro, tuikare turacuritie maitho maitu tukamenya ni ihinda ririku, na ti toro uyu uria tukomaga tugacoka rucini tugokira tugathie mawira-ini maitu, ni toro wa kiroho. Na turaina nyimbo cigana na turuga atiriri ndugakome toro, wacunga ni ugukorererwo ni muthi wa cira
wacunga toro ni ugukorererwo utari ready ni muthenya wa cira muthenya wa gucoka kwa Jesu ni ugukukorerera utehaririirie uguo ri tiga gucunga toro wa kiroho tiga gucunga toro ona wa muikarire uturaikara ikara uracuritie maitho ona mahinda maria wathie toro ikaraga wirite roho mutheru riu niwe ndatiga nigetha undorere maundu mothe na ni ari kuroragira roho mutheru na mahinda maria turatura muhuro wa riua ukaracuragia maitho maku ma kiroho turerana ni ihinda ria kumenya ihinda-ini riria ri ihinda-ini ria kugetha ihinda-ini ria kuhanda na turorania atiriri we muru na mwari wa ithe witu ri we ihinda-ini ririku ona nie ndi ihinda-ini ririku uenda ikawa we jangwani we weru-ini hau niho racuria maitho umenye weru uyu Ngai andwarite ri niki Ngai arenda mageri-ini maya nie ndiri ukaracuria maitho ukera Ngai nie ni ngwenda kuhotana ni ngwenda kugerio niwe na hotanirwo niwe ni tondu nawe ni wahotoririe na ni wahotanire Jesu Kristo ni ageririo na akihotana na nikio twi haha nikio tutumiraga thakame yake ni tondu wa kugerio gwake na akihotana nawe mahinda maya we magerio-ini mahinda maya we bara-ini racuria maitho ma kiroho ndukahobanirio ukorerere ringi uma kigererio-ini ni wacoka class 1 kuri uraumite ng'ang'ana muru na mwari wa ithe witu nigetha utoranie position-ini iri uri ng'ang'ana nigetha utoranie weru-ini uri uri wihe hinya ukiritaga ritwa ria Jehova nigetha akuhotanire tondu no ngigerera weru wina mikuru ya ndumata ya gikuo Ngai ari hamwe nawe uracuritie maitho ukamenya ati ni matwi hamwe na Ngai nduritwika wa kuhotwo we ihinda-ini ririku ni ihinda kama ona turauga muthenya wa ira tukerana atiriri ati ona ihinda-ini tariri ukamenyaga atiriri wewe ihinda-ini ririku riri uhetwo kanya gaka ni bishop na our mom nigetha uhure keyboard we ihinda-ini ririku riri ria gwitikirika kurio uguo nawe ihinda-ini riri ria gwitikirika kurio ri wagiriru ni gukorwo ugika atia ukimihura na kio ni tondu ni kuri ihinda ririkinya ni ihinda ria kuhanda hariwe kuhanda thathaia-ini uyu na no urigetha ni ihinda ria kumuhunjia na ndakwirire we uhunjagia mathoko-ini ni ihinda ria kuria kuhanda kuu racuria maitho ndugakome toro racuria maitho na turengana atiriri kwari na mwanake wahuraga keyboard wega muno no ni akuire ngoro mwiroreri na wetu turari na weiran ni uraiguire karugano kau ati mundu ucio turaga huraga keyboard akiaga kuhinguria maitho ma kiroho amenye ni ihinda ria Ngai ria guka kumurathima ni ihinda ria Ngai ria guka kumwambararia gikiro kiu kingi akiriganirwo akiuga we ni anoga na ndekuhura keyboard ringi na ni atigana na Ngai mwiroreri ukinyete hakuga ati ni watigana na Ngai oi ni kirathimo giaku gigukura na ndugacoka gukiona ringi no ngigacoka gukiona ugacoka haria wambiriirie kuhanda weterere imere cirimirwo weterere ikure ugagieterera kuu guothe ni tondu muhuri ucio wa keyboard ri mahinda maria handite akihanda ri nigikinya ihinda ria kugetha andu makiuma bururi wa nanja makiuria we ni tondu ni mokite kanitha-ini toguo twi kanitha-ini mundu aigua ukihura keyboard wega mahinda maria mathire kwa murimo ri
magioka makioria mwana makihurira pastor thimu wa kanitha ucio makimwira atiriri marenda mwanake uria wahuraga keyboard, marenda kama uria wahuraga keyboard. Na niki ndiramwirire atiriri undu ni uri kiheo kiaguo kama mwanake ucio ahuraga keyboard, process ya Ngai ikaharuruka kuhutia keyboard uguo, process ya Ngai ikaharuruka. Na riu ri ni agikinyirwo ni ihinda ria kunoga. Wewe werũ-inĩ ngakwĩra atiriri ndukanoge, wewe jangwani ndukanoge, wihe hinya ni tondu Ngai witu ni aroka, ni tondu mwanake ucio Ngai wake ni okire, no agikorwo ahingite maitho akomete toro wa kiroho na akerigwo ndetaũkirwo ni mahinda make ma kugetha na mahinda maria kwahurirwo thimu ri. Na ni eritwo ni mwanake murata wa thie kanitha-inĩ ri akiuga we ni arikanirie na Ngai. Mwanake akimuringiriria akimwira ndeguthi kanitha-inĩ, thimu ikihurirwo pastor na akiahurirwo ndoire, akihurirwo ndoire. Riria agire kuoya ri acio me murimo makiuga atiriri okorwo mutiramunyita ri uria wi ithenya-inĩ ucio rahura keyboard ndagika-inĩ yo ri mwetherei passport na kila kitu nigetha oke bururi uyu ni tondu twina kanya ga kuhura keyboard. Oguo ri ndukanoge, ndukanoge ni kuruta wira wa Ngai, ndukanoge ni kuinira Ngai. Kindu kiria gitunogagia kana undu uria tungiaga gwika no uria tutari ri, no tungirwo tuke tugoce haha no tukugoca, no tungirwo tiga kumanagia no muthi tutikarugama haha ritwa ria Ngai witu rirogocwo tondu no muhaka tutie watho. No korwo ni kugoca Ngai mugoce totaka mugoca ringi, kwambararia Ngai mwambararie totaka mwambararia ringi. Na ndukanoge uenda ikawa ni wira waku urarigwo atiriri wira uyu ona ndurihaga nyumba eno ukaigua kunoga utigitie hanini tu utiranie mirango ugenie ni ndanoga na muico waku niho kiambiriria kia Ngai muru na mwari wa ithe witu. Ndugetikire kuhenio ni mucukani, wihe hinya o ukiuragia Ngai ciuria ta Daudi ukamuria na riu wira uyu waheire ri Mwathani ni nyonete ni ikinyete ihinda ona ndurandihira nyumba, ndurariha nyumba eno ya ndurariha nyumba ya wira ukoria Ngai kiuria. Na riu ri kuhitukira kuhinguria maitho maku ma kiroho ri Ngai ni ari kwiraga atiriri ni ihinda ritari rirakinya waga gukoma. No wakoma Saitani ni egukuhunjiria na kwira weru uyu ni ugerete mutuku maingi, magerio maya ni ugereire maituku maingi. Ona muthuri uyu ndakinyuire muno na ndurite hoete ini ona mwana uyu ri fangi ni anyuire muno. No riri Ngai ni okaga, Ngai ni okaga ihinda riake riakinya. Ndirakwirire muthenya wa ira mundu no acererwo no Ngai ndaceragirwo akinyaga ihinda riria riagiriire. Tariu ona ugithie wira na ndirakwirire ungithie wira no ucererwo ukinye mathaa makirite. No Ngai witu thiini wa muturire waku mwiroreri witu gutire hindi agacererwo arikinyaga ihinda riria riagiriire. Oguo ri mwihoke muthenya wa umuthi ta ukorwo ni ihinda ni riri ria Ngai waku gukuruta jangwa, ria Ngai waku gukuruta weru-ini ucio ri, ria Ngai waku kuruta ciana ciaku weru-ini wa fangi. Ni ihinda riri nawe niguo urakua ngoro, nawe niguo urorwo ni hinya ta mundu wa keyboard. Asa ndugetikire kurwo ni hinya, ni kwihio kwihe hinya wi thiini wa Mwathani, ni tondu aria meheaga hinya me thiini wa Mwathani acio mamwihokete. Ngai witu araugire atia ari meruhagiria hinya magathie na matinoge makombuka ta nderi na matikahuma. Oguo niguo Ngai witu egugwikira mwihoke ni kumbuka ni gutwarithio maundu magoka me maritu no matiga kwenyenyia.
matigakwenyehia. Ngai agakurugamia wega na agakuhe kirigiriro na mwihoko ugathie na mbere ni tondu wa hinya no hoti wa ritwa riake. Ngai wa muoyo ndagikurathime muno ugithie na mbere na kwihe hinya, ugithie na mbere na kwioya ni tondu Ngai witu ni mwega. Ugithie na mbere na kwihe hinya na gwika atia kwioya na iguru. Mundu ni eyoyaga ukeihuria ukauga atia nie ne ni uyu na ndirauma haha ha mwathani, ndirauma kwa Ngai, ndirauma either ni mathina moke, either ni moritu marituhe, kwa Ngai ndirauma. Gutura gwake ni tondu we niwe kihoti wa mothe. Uguo ri ni ihinda ria kwiihuria, ni ihinda ria kwihe hinya. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo, rirokiambarara muno muno makiria. Ngakigosha Ngai na ngambararia Ngai, ngakuririkania mweri 3 twi guku monthly prayer. Ngai akurathime ugiuka, wewe Nyahururu, wewe Naikuru, wewe Nyeri, wewe Murang'a, wewe kuria kungi guothe, wewe Nairobi, Kayole, Dodora, matura maria mothe marigiceirie Nairobi, twakunyita ugeni muno muno makiria mahoya-ini maitu ma o mweri, na tugakorwo guku Theophilus Church Njatha-ini. Ngai wa muoyo akurathime ugithie na mbere na kunyitanira hamwe na ithui, ni tondu mathaa maitu ni mathirite. Tugakigosha Ngai na tukambararia Ngai ni tondu ni wa kwihokwo na ni wa guturirwo. Muturire wihe hinya, ndagwitiria hinya mweru maundu-ini maku mothe, hinya mweru, hinya uria utaheanagwo ni mundu wa thi, hinya uria umite giti-ini kia unene na kia uthingu, urogo ikurukira nigetha witurire wendete Ngai na wambararagia Ngai. Ni wega ngakumenyithia muthenya wa umuthi uria uratuoya mbica. Muthenya wa umuthi ni Kush na nowe producer witu muthenya wa umuthi, na ngakwira ni guthie tuthiete na tuthiete turi o hamwe mwiroreri witu, ni tondu wona tauma haha tuthiete fellowship Githurai 44 kuu nikuo turanyitanira na we utehariirie wihariirie nigetha uke fellowship muthenya wa umuthi. tigaga gutira fellowship, ukaga tukanyitanira hamwe tugekira na hinya, tukambararia Ngai twi hamwe na tukagosha Ngai twi hamwe. Na riu ri hakwa tu no gukwendithiria muthenya wa kirathimo wina uhotani wa Ngai. Ngai akurathime mwiroreri witu na gwike maundu ma utugi na matha, ni tondu ni mwihokeku. Ngakwira ni kwa heri ya kuonana siku ya kesho, no ni tukuma na rwimbo rumwe o Kamau akimwiraga kwa heri. Karibu. Thengi mwiroreri witu ni gutwarana hamwe na ithui kinya gwikinya nginya twakinya ihinda ria kurikiri. Ndahoya Mwathani akurathime na akumenyerere na twae nawe Mwathani na akuhe muthenya mwega wa kirathimo na urathimo. Amen. Na Ngai agikurathimagä na tugitiganagä reke tuhoe ni undu wa maruta maitu maria wihaririirie kurutira Ngai witu, nigetha wira uyu wa Ngai naguo ukarutika na maundu mothe magakiagirira. Ni rimwe ona ni njiguagira ndungata ici thataru nginya hari oguo ni ndona ni gwakwo harakwo no mbeca na ni thiini wa nyumba ya Ngai. Uguo ona ukiruta kindu giaku gikarugamirira wira wa Ngai, Ngai akurathimage muno. Na ngakwira atiriri, our pay bill number ni 41981. Ngai akurathime ugithie na mbere na kuruta. Na namba ya our reverend bishop ni 0722 470544 0722 47544. Nayo ya our bishop ni 072 our mom ni 0721 237982. Paybill number ni 41981. Ya Bishop Jokere regi ni 0722 47544. Ya Reverend ni 0721 237982. Ngai wa muoyo akurathime ukurutite namba icio ni cikinyite wira-ini wa Mwathani. Ngai wa muoyo akurathime, tuonane muthenya wa rucio. Bye bye. God bless you.
wĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ. Na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu, ndatuĩrĩirwo ndĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete. Jesũ ngĩgũkaĩra, Jesũ ngĩkũrĩrĩra, Jesũ kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria andũ othe magĩkira. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ rĩrĩa warĩ thĩ wareheirwo mũtumia, wakorirwo agĩtharia, ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria, ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigua ũguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe, mũtumia ona ũguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩona ũguo gĩkĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesũ